Nĩ gĩko kĩa ũtana kĩrĩa kĩiyũkĩtio nĩ kanitha wa ACK Cathedral mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtuga aikari a wadi ya Kĩmomori na irio cia kũrĩa hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Kanitha ũyũ ũkĩheana indo cia makĩria ma ciringi 350,000. Mũtungatĩri Hillary Mũrĩmi akiuga nĩ harĩ bata kũririkanaga arĩa mahotetwo matũũra-inĩ kuona amwe nĩ mageragĩra moritũ maingĩ. Twĩtĩte andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa mena mawathe, ciana nini, na andũ arĩa mena wagi wa ũhoti wa kũgĩa na thigũkũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Oho augĩte thigũkũ ya gũkũngũĩra gũciarwo kwa Yesu Kristo nĩ njĩra ya kuonania wendo na kwĩyethera kĩrathimo, akĩhinyĩrĩria andũ a wendi mwega kwĩyumĩria kaingĩ. Ndũkũbatara gũkorwo na maũndũ manene nĩgetha ũteithie mũndũ ũcio ũngĩ ũbataire hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. No nĩ wega ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtũrutaga kũgayana kĩu Ngai akũhete na andũ arĩa matarĩ. Aingĩ arĩa matugĩtwo nĩ andũ akũrũ a makĩria ma mĩaka 70, ũmwe wao arĩ Gidraf Kenyatta ũrĩa augĩte akoretwo agĩteithĩka o mwaka hĩndĩ ĩrĩa marũmbũiyo. Ndĩna guoya wa gũkorwo atĩ ndina kĩndũ ingĩaga kũrĩa tondũ ndĩna mũtu ngĩtwo handũ gacai-inĩ nĩ ngwĩkĩka ta kau kanjĩkĩrĩte tondũ tũtũ nĩ tũrĩa mwaheire thigũkũ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ndiagĩkena ndaheo kamũtu rĩu wona ndathi ndaruga ĩ no kũhe twana twa neighbour. Igua gĩkeno na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona mũthenya wa ũmũthĩ hetwo kĩndũ ta gĩkĩ. Nĩngũmahoera Ngai mathiĩ na mbere na ũtugi ũcio. Gũkĩrĩ ũguo, andũ a wendi mwega nĩ morĩtio metĩkĩre kũrĩanĩra na gũkenanĩra na arĩa mahotetwo, kuona ĩyo noyo njĩra njega ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Krismasi.